Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ, na nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra ona gũtwarana na ithuĩ. Ndĩrona nĩ ngoretwo ngĩũrio ciũria nyingĩ mũno cia kũndũ gwĩtagwo Theta, na ta rĩu nĩ ndĩroragio, ta rĩu ndĩrona kĩũria gĩkĩũrio ũhoro wa Canaan Bridge, kana harĩa daraja ĩrĩa ya harĩa hetagwo, hetagwo Ngoma Tupu. Waiga Ngoma Tupu nĩguo andũ aingĩ mekũnyita. Wa Mũgo, nĩ tũgũkũrĩria kĩũria kĩu wĩnakĩo na ũngeithanĩrie mũndũ gwĩtwo Macharia wa Mũgo kuma kũrĩa Kaheti. Reke no ũikaraga kuu mwena ũcio wa Theta. Theta nĩ wadi ya kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Juja, na Juja ĩkoragwo kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu. Twĩna MCA wa kũndũ gwĩtagwo Theta, etagwo Moses Mũirũrĩ wa Munana. Twĩnake gũkũ thĩinĩ wa studio. Good morning, sir. Yeah, good morning, Njoroge. Kũhana atĩa? Nĩ kwega mũno. Karibu sana. Asante sana. Nĩkĩ mwatũkĩria kũrĩa Theta? Theta no thayũ na andũ kwĩrutanĩria mũno nĩgetha tũthiĩ na mbere gũthondeka bũrũri. Yes, ndatiga gwĩ kwega mũno. Yes. Karibu sana. Na gĩkĩ kĩa gwetwo rĩ, andũ maroria atĩrĩrĩ, tondũ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ wĩrĩga haha no atũria atĩrĩrĩ, ndaraca ya kũringa rũĩ rũu, na nĩ ũragio mũno Athi River, nĩ yanjĩrĩrio rĩ, kana ningĩ kana nĩguo ka nginya contract on site rĩ, what happened? Thank you sana. Kenyambe ndigwĩta marĩtwa. Yes. Rĩtwa nĩ Moses Mũirũrĩ Munana, MCA wa Theta Ward thĩinĩ wa Juja sub county, na njuge ũmũthĩ nĩ ngenete korwo ndĩ kũndũ gũkũ na ngeithie andũ othe a Theta harĩa hothe marĩ magĩthiĩ na mbere gũthondeka bũrũri ũyũ witũ. Na itanariganĩrwo, Njoroge, ndũme ndũmĩrĩri yakwa ya macakaya kũrĩ bamĩrĩ ya cũcũ witũ twendete harĩa wa Maria harĩa Magomano. Mũirĩtu wake araikarĩte thibitarĩ kĩndũ wiki 8, na ngagĩcokeria gavana ngatho tondũ ira nĩ ahotire kũmũrĩhĩra bilu yake ya mocarĩ na thibitarĩ. Ũguo hwainĩ tũgũkorwo kũu tũkĩmũteithĩrĩria ũrĩa mathiko Rĩu nĩ magĩkorwo. Mũkũhota gũbanga mathiko? Ĩyo na mathiko me rũciũ. Na nĩ ngwĩciria hwainĩ tũgũkorwo twĩna kamĩtĩ ya mũico. Ũguo ngĩkĩmũria moke tũ support cũcũ witũ. Poleni sana, poleni sana nĩ inyuĩ na andũ arĩa mangĩkorwo mahutĩtio nĩ ũhoro ũcio wa gĩkuũ, tondũ gĩkuũ gĩtikĩrĩ gĩtihũra hũndi. Atĩrĩrĩ, mũndũ nona bara ndaraca ĩyo hĩndĩ ĩngĩ wanjĩrĩte nĩ yanjia gwakwo, na ndirecirĩtie nĩ ngũmĩũria ĩkinyĩte hana, what happened? Wa mbere nyambe njũnge mũhera kũrĩ andũ a Theta nĩ ũndũ wa project ĩyo, ũrĩa gwathire. Project ĩyo nĩ twahetwo mbia, na mbia bado cirĩ oho, no contract ũrĩa twaheire nĩ atũhũrire gĩboko kĩũru mũno, tondũ wona oka ahingũra tweka site handover, ndarĩkirie gũcoka. Wona tweka site handover, gũtirĩ ũndũ ũngĩahotire gũthiĩ na mbere naguo nĩ mĩeri ĩigana ũna. Na kĩrĩa tũragĩciria na gavana nĩ tũgũcaria contractor wĩ serious. Ũguo nĩ gũkorwo ĩkĩria advertise rĩngĩ, ĩkanjwo kuma gwĩ contractor ũcio, nĩgetha wĩra ũcio ũtuĩke wa kũrutwo. Tondũ andũ maroigaga atĩrĩrĩ, rĩu maĩ magwahũĩte rĩ, ithe tiguo wega gwaka. Ona actually ĩyo nĩyo view yakwa na nĩguo twetagĩra ithuothe. No rĩrĩa contractor oka aremwo na nĩmũhete mũmũhete contract rĩ, hau nĩho haritũhagĩra. Ũguo kĩrĩa tũtigĩtie na ũndũ ũrĩa mwega nĩ atĩ gũtirĩ contractor ũheagwo mbeca ataraingĩra site. Contractor aheagwo mbia wona aingĩra site, aruta wĩra, nĩguo araisage certificate. Ũguo mbia citũ ciĩ intact, na ndaraca ĩyo no nginya ĩgũkorwo ĩgĩakwo. Na nĩ njũĩ commitment even ya governor kuona atĩ ndaraca ĩyo no nginya gwĩka atĩa. Tondũ anjĩrire ndaraca ĩyo nĩ kũhingũra ĩhingũraga, ĩnyitithanagia Rũirũ na Juja. Ĩyo nĩyo tũngiuga atĩ nĩyo game changer, tondũ andũ aingĩ kuma itũra rĩa Ndururumo, Karia-inĩ, matũra mangĩ ma Kumura na Magomano maumagĩrĩra njĩra ĩyo ya gũthiĩ Kanani. Ũguo kĩbiacara nĩ kũhota kũhingũra itũra rĩu na njĩra nene mũno. Haya, ĩyo nĩ twarĩkia. Ũhoro wa rĩrĩ, barabara ya kuma Matangi gũka Kimbo, nĩguo hetagwo, ĩtagwo Matangi gũka Kimbo kana ĩtagwo Matangi gũka Junction? Kuma Matangi, I mean Kimbo kuma Junction. Kimbo kuma Junction. Barabara ĩyo rĩ, nĩ tũgiĩte na thaa ici nĩ rough mũno. Natuĩka mũndũ angĩkorwo arĩte ranji, agĩkinya hau akorwo e mũhũtu nĩ kũinainio. Ĩĩ, tũkoretwo bado tũkĩaria nginya na andũ a nduthi, andũ a tuktuk, andũ a transport na arĩa makuagwo, na nĩ tũkoretwo tũkĩaria na andũ a Theta ũhoro wĩgiĩ barabara ĩyo, na nĩ twĩrĩgĩte kwĩ hĩndĩ twĩrĩgĩte kũmĩambũra, twamĩambũra nĩgetha, tondũ yarĩ ya rami. O yarĩ ya rami ĩgĩcoka ĩkĩgĩa marima. Tũkĩmĩambũra nĩgetha mbere ya tuonete mbia tũhotage kũmĩ maintain. Na thaa ici harĩa tũrĩ nĩ ĩbatarĩtwo ĩkĩ maintain. Tũrĩte kwaria na gavana ngwĩciria last week, na to tingatinga ciĩ gũkũ gwitũ Theta, nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria by Monday, by Tuesday, nĩgetha at least ĩkorwo ĩ smooth o twetereire maũndũ mega nĩ megũka. O to nginya mwambe mũmĩkĩre rami, no mwambe mũmĩthondeke nĩgetha ĩgere andũ matige kũrũgarũgio. To karuiga gĩtagĩrĩra mũkwa rĩ. O twetereire mbia ciũke rĩ, Ĩĩ. tũkũmĩ maintain nĩgetha andũ mahote gũthiĩ na mbere na biacara ciao. Ĩĩ. Yes. Ndakũria ciũria kũringana na department na mawĩra marĩa makwĩgiĩ. Sure. Ũhoro wa maĩ, nĩ ndona andũ nĩ maranjĩrĩte ona mheshimiwa witũ oka rĩ, tũrĩrie ũhoro wa maĩ. Maĩ ũramahandwo atĩa? Maĩ twĩna projects irathiĩ na mbere. Actually ũmũthĩ tũgũkorwo na gavana itũra rĩtagwo Mũnyaka. Kĩmani wa Matangi. Kĩmani wa Matangi. Eh, atĩ hetagwo atĩa? Mũnyaka. Mũnyaka nĩ ha nĩgetha Kũrĩa nĩgetha nĩ theta ya kĩanda piũ. Eh. Ah, itũra rĩa kĩanda kĩa Ndururumo. Tũgũkorwo tũkĩ launch project ya maĩ ya borehole ĩrĩa ĩgũteithia andũ a Mũnyaka na andũ a Zone T mahote kũnyua maĩ. Ũguo ĩyo nĩ project ya mbere. Project ya kerĩ, andũ a Karia-inĩ, andũ a Darasa, andũ a Canaan, andũ a Juda matikoretwo makĩnyua maĩ bado ma kĩrĩa ma kanjũ. Twĩna project ya mbere ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere thaa ici ĩkinyĩte harĩa Prairie. Mũberethi Ĩtagwo atĩa? Prairie. Prairie. Ĩrorete Magomano. Project ya mũberethi wa inji 8. Ĩĩ. Ĩyo nĩ gũteithia itũra rĩa Darasa, Juda na Magomano ĩkorwo ĩkĩnyua maĩ. Nĩ project ĩrathiĩ na mbere, mũberethi wa inji 8. Nĩguo. The next phase ĩgũkorwo nĩ ya gũteithia itũra rĩa Kanani, Ndururumo, gũikũrũka kĩanda nginya Zone T. Ĩgũkorwo mũberethi wa inji 8, tũkũgucĩria harĩa kuma Tango Ebeneza ũikũrũke nĩgetha ũhote kũnyua maĩ. Mau nĩ maũndũ marĩa ndĩraria marĩa tũhotete kũheo mbia. Ũguo icio project ithatũ cia maĩ, ĩyo ya Mũnyaka, ĩno ĩrathiĩ na mbere ya gũthiĩ Magomano, na ĩrĩa ĩngĩ ĩroka ya gũthiĩ itũra rĩa Kanani gũikũrũka mwena wa kĩanda. Icio nĩcio irathiĩ na mbere. Na ndigakĩriganĩrwo thĩinĩ wa department ya maĩ rĩ, tũrĩ ona ciũ ĩrathiĩ na mbere yumĩte Ebeneza ĩrorete Kimbo. Haya, kĩũria kĩngĩ ndĩrona gĩkĩũrio mũno mũno. Ririkana thĩinĩ wa studio twĩna mheshimiwa Moses Mũirĩrĩ wa Mũnana, ũyũ nĩ MCA wa kũrĩa kwĩtagwo Theta Ward, na Theta Ward ndakwĩra ĩ Juja constituency gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Kiambu. Nĩ ndona ũhoro wa barabara, nĩ wa barabara hena ĩngĩ kana no ĩyo tu ya Kimbo nĩyo ĩrorio mũno? Pole Kimbo, sana. Kimbo gũthiĩ ĩ. Tũkoretwo tũgĩthondeka bara ingĩ feeder roads. Ona actually thaa ici tũkĩaria rĩ, matingatinga maitũ me handũ hetagwo St Paul Mũnyaka, nĩkuo tũrathondeka feeder roads. Na wĩra wa barabara wa Theta nĩ mũingĩ mũno. Hau nĩndĩramenya twĩna gĩbarũa, no nĩ tũra face challenge ĩno head on nĩgetha tũhakikishe atĩ andũ othe a Theta gũtirĩ mũndũ arĩa kũinũka, ka kũinũka na gakari gake kana gatuthi gake tondũ nĩ kwaura. Kwa hivyo hata saa hizi kuna kazi inaendelea, na tuge last time ndakwĩte he bara twathondekaga gũthiĩ nginya kũndũ gwĩtagwo Mũnyaka, na nĩ twahotire gũthondeka bara ĩyo ĩkoragwo yumĩte kuma harĩa Magomano PCA Magomano ĩgaikũrũka barabara ya tĩri ya kilomita 8. Yes, na barabara ingĩ tũgĩkorwo tũgĩthondeka, no nĩ continuous process tondũ thĩna challenge tũkoragwo na Theta nĩ atĩ nĩ cotton kũndũ kũingĩ. Yes. Kũu no nginya mambo excavate. Tũtingĩhota ku excavate tondũ nĩ very expensive, no kĩrĩa twĩkaga tũra feed bara citũ na as much maram as possible kana mũcongo mũingĩ ũrĩa kũngĩhoteka. O Kana ngĩringithania kwĩ kũndũ kwĩna cotton na kũndũ kwĩna red soil rĩ, kwĩna cotton kũhũthagĩra maramu nyingĩ kana? Yes. As a matter of fact, ona twathondekete hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩ, nĩ tũrabatara gũci maintain ta bara estate ya gũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Darasha ĩngĩ, ĩno ya gũthiĩ bara nyingĩ nĩ tũrabatara gũci maintain keep, tondũ cotton na twagĩcithondekera drainage njega. Yes. He kĩndũ kĩngĩ ndona gĩkĩũrio, na rĩu gĩkĩ nĩ njũĩ gĩtirĩ moko-inĩ maku, no no ũkorwo hihi nĩ ũiguĩte. Nĩkĩ kĩratũma andũ makorwo matarĩ na thitima aingĩ a mwena ũcio wa gwaku Theta? Ngwĩciria nĩ ũndũ ũrĩa Theta nĩ kũndũ kũroka andũ aingĩ mũno, ũkora transformer nyingĩ nĩ cira overload cigeka atĩa, cigakorwo cikĩhĩa. Ta rĩu matangi he transformer tũrabuata mwena wa Pefa ĩrĩgĩte kũhĩa, na nĩ tũĩ nĩ magũkorwo magĩka atĩa, magĩteithĩka. Ũguo issue ĩrĩa nene mũno nĩ ĩkoretwo andũ magoka flat cirakwo mũthenya, thitima nĩ kĩndũ quantifiable, gĩgakorwo ndĩraigana. Yes. Koguo ndaigua atĩ he transformer ĩrambire gũkua ĩgathondekwo kana kĩndũ ta kĩu. Ĩĩ, ndĩrabuata na menya yathondekwo nĩ ĩgwĩka atĩ nĩ kũhota gũcoka andũ a matangi magĩkorwo mena thitima onao. Ta njĩra atĩrĩrĩ, mũthĩ mũrathiĩ gwĩka atĩa na gavana? Tũrathiĩ kũhingũra mũradi wa maĩ na cioro tũrĩgĩte gũthondeka cukuru wa Mũnyaka, cioro 8 thĩinĩ wa thukuru ũcio, nĩgetha ciana citũ cihote gũthoma na kwĩna conditions njega, na maĩ andũ matuĩke a gwĩka atĩa, a gũteithĩka nĩmo. Na nĩtũrakĩmoria mathiĩ na mbere kũ apply maĩ andũ a Zone T na andũ a Mũnyaka nĩgetha tũkĩnyue maĩ. Yes. Rĩu gũkĩte kwĩna influx nene mũno ya andũ kuma matũra marĩa mangĩ magoka gwaku Theta. Why? Nĩkĩ kĩratũma andũ moke kũu? No menya Theta nĩ ĩkuhĩrĩirie Nairobi mũno, kana ĩ gatagatĩ ka mataũni merĩ marĩa manene thĩinĩ wa itũra rĩrĩ, Nairobi Na Thika. Ũguo nĩ kũndũ very strategic kĩbiacara na bado kĩmĩrutĩre ya wĩra. Kũu andũ aingĩ nĩkĩ mekaga? Kwĩ maũndũ maigana ũna. Wa mbere, andũ aingĩ nĩ a biacara mwena wa kĩanda Theta. Kwĩ andũ marĩmaga na ũguo ũraigua twĩkuhĩrĩirie mũno Nairobi na Thika. Kwĩ andũ aingĩ mũno marutaga biacara kana magakorwo mandĩkĩtwo thĩinĩ wa taũni na Juja, kũndũ ta Thika. Yes, nĩ kũndũ kwĩna economy, andũ maruta maũndũ tofauti. Kĩa mũico, ũrona Theta ha ũkĩrĩkia tamu ĩno yaku ya mbere? Theta he maũndũ maingĩ ndĩretĩkia tũkĩrĩkia nĩ tũgũkorwo twĩ mbere. Wa mbere, ndikariganĩrwo, wa mbere ũhoro wa kũinua biacara itũra rĩa Junction. Nĩ tũraka thoko. Actually, thaa ici yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩkoragwo harĩa igũrũ nĩgetha andũ mahote kũruta biacara. Na rĩrĩa gavana erĩgĩte gũka, nĩ twaigire hau nĩ tũrathondeka bus park. Mwena wa gĩthomo, Njoroge, nĩ tũhotete gwaka ECDs thutha wa mĩaka 5. Ndĩra hope nĩ tũkorwo thondekete ECD centers mathukuru mothe. Nĩ tũhotete kũrĩkia Ndururumo, tũkarĩkia ya Thome, ya Kumura nĩ gwakwo ĩrakwo, ya Magomano ĩrambirie wiki ĩno. Twauma hau tũthiĩ Karia-inĩ, tũcoke tũthiĩ Mũnyaka na Rũriĩ. Thĩinĩ wa maũndũ mau, twarĩkia ũhoro wa gũthondeka irathi icio, nĩ tũkũhota kũ uplift cukuru citũ cihuane kana nĩ cirahota gũ compete wega na cukuru cia kĩ cia private. So nĩ ndĩrehoka hau nĩ tũkũhota gũkorwo twĩkĩte ũguo nĩgetha tũkĩrĩkĩrĩria tũgĩkorwo twĩna Theta ĩ kũraihu ti ũrĩa twamĩkorire. Mũrarutania wĩra atĩa na gavana? Ithuĩ haitũ, ũrutanĩri witũ na gavana ũkoretwo wĩ mwega. Na ngwĩciria nĩ ũkĩonaga ndaikara atagĩũkĩte Theta kũrora maũndũ ũrĩa marathiĩ, na ona thutha wa ũmũthĩ nĩ njũĩ very soon nĩ egũka nĩgetha tũ launch level 3 hospital harĩa St Paul. Koguo mũthĩ mũrarugũria level, ndona maĩ na level 3 hospital. Yes. Na ũkĩrĩ na miradi ĩngĩ ta ya ECD centers iria tũtakĩte atĩ na ECD center citũ ũrĩa tũrathondeka, Njoroge, tũrathondeka ECD ciĩna irathi PP1, PP2, ofici, handũ ha ciana gũthakĩra, na akorwo bado hena cioro njega na maũndũ ta mau ũguo. Ndĩra tũrĩkĩrie hau, mũndũ gwĩtwo Moses Mũirũrĩ wa Mũnana, nĩgetha thaa ici ngũrekererie. Asante sana. Mũracemania thaa cigana? Mũranjia thaa cigana? Tũgũkorwo harĩa kuma thaa 4. Thaa 4. Yes. Nĩgetha ngũhe kanya ga gũthiĩ gweterera gavana nĩ aroka. Asante. Ai, ndũkĩ what is your appeal kũrĩ aikari a Theta? Kĩrĩa ngũhoya nĩ atĩ andũ a Theta, nĩ njũĩ wĩra wa Theta nĩ mũingĩ, na kahinda gaka ka mĩaka 5 nĩ ndamenya by the end of it ndĩmeraga atĩrĩrĩ, nĩo makamaka kĩgeranio gĩakwa tondũ nĩo mena marking scheme. Kwa hivyo nĩ ndetĩkia arĩa marenda mabarabara, arĩa marenda maĩ, arĩa marenda maũndũ marĩa mangĩ mũtũtiganĩte namo, nĩ megũkorwo twakorwo on the same page. Kwa hivyo najikaza and gũthiĩ na mbere ku stress my commitment atĩ no nginya tũcenjie the Theta. Tũnyitane tũcenjie Theta. Ndĩrwo ngwĩre atĩrĩrĩ, atĩ andũ nĩ moĩ no noguo waragia ũhoreire. Yes. Wĩra nĩ waku, nĩ ũracaut. Sure. Nĩguo nderwo, ĩĩ. Andũ a Theta matiendete siasa mũno. Kĩrĩa mendete mũno nĩ maendeleo tondũ nĩ andũ marona kũraihu na nĩ andũ merutanagĩria na nĩ andũ mecaragĩria. Ũguo marenda o kuona tũbarabara nĩ twagĩra na conducive environment ya biacara na ya kũruta wĩra ĩ sawa. No anga wĩra wanyu nĩ mũritũ tondũ rĩrĩ, kwĩna thoko, kwĩ mũndũ ũrenda thoko, kwĩ ũrenda bara, kwĩ ũrenda maĩ, kwĩ ũrenda thitima, kwĩ ũrenda you know. Yeah, sure. Nĩ ma hau nĩguo tondũ wodi itũ nĩ wodi young. Ta rĩu ECD, nĩ ndĩrakoria ECD ĩmwe tu ya harĩa Magomano yakĩtwo hĩndĩ ya Latif. Rĩu tũrenda gwaka ci ciothe. Okorwo nĩ kĩndũ ta thoko, tũtikoretwo na thoko tũrĩa tũthiaga wodi ingĩ, thibitarĩ the same, na nĩ wodi ira develop. Lakini nishukuru sana kwa sababu even to the governor nĩ atũteithirie kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo municipality. Kwĩ andũ moragia nĩkĩ gĩtũmaga wodi ici citũ cia mwena ũyũ wa east iria cirambia kũimanji ta Theta, mũndũ kũndũ ta Wĩteithie, kũndũ ta Karimoni, gũtarĩ na infrastructure ngũrũ ta kũndũ kũrĩa kũngĩ. Most of wodi iria cia tene ciatũri na municipality, ũgakora nĩ maraheo kĩndũ mirioni 300 thĩinĩ wa mwaka, mirioni 400. Mũkĩrĩkia mĩaka 5 rĩ, andũ acio mũndũ akĩte kilomita 8. Na rĩu ithuĩ ngĩcokeria gavana ngatho tondũ rĩu nĩ tũrahotire kũheo municipality, nĩ tũrĩhotaga kũheo gũkorwo na mbia citũ rĩu cia project ici nene. Wanyita, ta rĩu rita rĩrĩ tũra hope thĩinĩ wa tũtaũni tũmwe twitũ. ta Kimbo, kũndũ ta Ndarasha, kũndũ ta Juda na kũndũ ta kũu ũguo, nĩ tũkwambia gũthondeka cabros Thengiũ mũno. through Tondũ municipality. ndĩramenya nĩ ũrathiĩ kuona gavana, reke ngũrekererie Asante, nĩgetha asante ũthiĩ ũkĩamũkĩre gavana ũcio. Tuma nake etagwo Moses Mũirũrĩ wa Mũnana, nĩwe MCA wa kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Theta, na hau nĩho tũgũtiriha ndereti yetu nayo ya kĩũteti, nĩgetha tũhe kanya ngũhĩgũra mwena ũrĩa ũngĩ tũkorwo na ndagĩtarĩ Ann Kamunge. Na ũmũthĩ tũrarĩria ũhoro wa mũrimũ wa arthritis, mũrimũ wa gũturwo nĩ mahĩndĩ na marũngo, nĩguo tũkorwo tũkĩarĩrĩria thutha wa kahinda gatarĩ kũraya. Koguo ndũgathiĩ haraya, tũkamba gwĩkĩria oro hani tũkinde tũmaĩ. Asante sana.